Aderu. Ni akire kwa jaga nako. Kaka mundu jaga. Kana mundu jaga nako guo. Kau ona kamuthe. Tegane kata arutega kaka ko kata thini. Ni kaya kanderu. Yes. Mutumia tondu ni athie ri. Wekire atengereire kia mbere ri. Na yuka ha sitting room tondu ati ni hakire ati no theri. Uria mwingi ni ahingurite makate-ini. Yes. Ndiro kuona. Ina riu gutikire mundu ungi mucio cio. Gutire mundu. Na ni acio mauma macokaga o waini. Ona ndamuiguire. She was deep shaving. Leg hairs. Leg hairs. Arutagia muico. Akapatia. Rĩu ona mũtumia aigaga atĩ kwenja ona hatikĩrĩ na thĩna tondũ no wega ũkĩenja. Thĩna wa mbere nĩ harĩa arenjera na kanyũi kamũthe ga ithe wa Joshua. Na niĩ ndĩranyina Joshua na ndikahũthagĩra. Nĩ kwahũthagĩra kĩro akiuga rĩu rĩ rĩu ciutakamatwo na stress. Yes. Nĩ wĩke atĩa rĩu kwanja ndagĩka